Ndĩrenda gũthoma ibuku rĩrĩa ndĩrenda kũrĩkia narĩo kiumia gĩkĩ. Tũrarĩkanĩire atĩrĩrĩ, let us believe in this God. Ngai ũrĩa ũramenya thutha wa ihoya rĩakwa rĩ, no ngũgweta confirmation ya kũiguĩrwo tha. Mũndũ ũngĩmũhoya rĩ, no ũrĩkĩrĩrie na kwĩrwo atĩrĩrĩ, hatinaingĩra core. Mũndũ ũngĩmwĩrĩgĩrĩra rĩ, no akũ-disappoint gũtanakinya hwaĩ-inĩ. Mundu no ago promise gathoni by wine nego kunekena wekinya tha inyanya akwire ndira afanikiwa but when you trust in God no ne na ihoya rĩaku kũrĩ Ngai wina munyaka wa harĩa mũico no kũrĩkĩrĩria na kuga nĩ wĩkĩte na mwandĩki wa thaburi ĩno 13 rĩ Psalms 13. Now, by the way, it is do you can coincidence can ki ngithoma thaburi no 13 ri he murata wakwa nake wandumira verse ĩno the work of the Holy Spirit no anyita ĩrauga atĩrĩ thaburi tathoma 13 tambĩrĩria mũhari wa gatatũ thaburi 13 mũhari wa gatatũ ndora na ũnjokerie mwathani Ngai wakwa cokerie maitho makwa hinya ndikae gũkoma toro wa gĩkuũ. Mũndũ ũcio arenda mwathani atĩrĩrĩ ndora na ũnjĩkire hinya njĩkĩra ũhoti arabu maitho maya makwa maremetwo kuona kũraihu rĩ maitho maya makwa itarona kũrĩa ngũthiĩ rĩ wĩtĩkĩrie tu ona magite hinya ũmacokerie ndikae gũkoma toro ta wa gĩkuũ. Mũndũ arenda mwathani atĩrĩrĩ wĩkaigua mũndũ akĩhoya ihoya atĩrĩrĩ don't let me die. That is confession of life. You are confessing life in yourself. Urenda mwathani ndũria muoyo ihinda inene nĩgetha maitho maya makwa thaa ici no gũkorwo matirona harĩa ndĩrenda gũthiĩ no Ngai mũnyoneri kũraya nĩ arona akera mũndũ ndikae gũkoma toro wa gĩkuũ nĩkĩ nĩgetha njikare muoyo ngona rũciũ rũrũ harĩa rũharĩrĩirie ngona wega ũyũ harĩa ũrenda kũndwara niĩ no ngorwo ndirona kũraya no Ngai nĩ arona kũraya andũ mationaga kũraya no Ngai nĩ onaga kũraya gathoni no ũkorwo hihi he hĩndĩ mũndũ anakũrora akona gathoni ndarĩ kũndũ angĩthiĩ rĩu ũmũthĩ augaga atĩrĩrĩ ĩĩ nĩ tũtiugaga no atuĩke mũtangathi tondũ mationaga kũraya andũ mationaga kũndũ Pastor Ben angĩthiĩ ona moranagia ahunjie ki no Ngai nĩ onaga kũraya rimwe waremwo kuonera mũndũ kũraya rĩ ririkanaga nĩ arĩ Ngai ũmuonagĩra kũraya are we together rĩu we onaga ona ũngĩona maitho maku ta matarona wega ũgata mwandĩki wa thaburi he maitho makwa hinya ndikae gũkoma toro ta wa gĩkuũ mũndũ ũcio arageria kuga njiga muoyo ngona rũciũ mũhari ũcio gĩkauga atĩa thũ ciakwa itikoige atĩrĩrĩ nĩ twamũtoria Ngai ndũkareke hotwo igikenerere kũng'aũkana gwakwa kwĩ mũndũ tu wetereire gathonia agwe agucoke na thutha manyitĩte igoti rĩake rĩa ũtorania marenda kũmũgucia mauga atĩrĩrĩ twakĩmũtoria nona nĩ ang'aũka. That means o mũthenya gathoni hoyaga Ngai agũtũrie muoyo nĩgetha agwetererie ũng'aũke rĩ matikanatorie wĩra-inĩ wao matikanahotane arĩa metagĩrĩra mone ũgĩkurumana let them watch forever. Wow. Ngai aromaiga busy tene na tene metereire ũng'aũke ũcio hiki metereire ũng'aũke ĩyo nyũmba metereire ũng'aũke ĩyo ngari metereire ũng'aũke icio ciana group of schools metereire ũng'aũke ũcio we nĩ wagacĩra mũndũ ũyũ kamũhari ka mũico biũ rũga kau kangĩ ta thoma kau ka mũico ga gatandatũ igwe mũndũ ũyũ after ihoya rĩake rĩ nĩ arĩkia na atĩrĩrĩ he ũndũ Ngai eka nĩ ngũinĩra mwathani nĩ ũndũ nĩ anjĩkĩte wega mũno. Naigua mũndũ ũcio harĩa mbere ahoya ihoya rĩa kũnyarirĩka ha mũico uga atĩrĩrĩ rekei rĩu nyine Ngai nĩ anjĩka wega. Mũndũ wothe ũhoyaga na ageterera Ngai nĩ arĩkagia na message ta ĩyo rekei nyinĩre Ngai nĩ anjĩka wega. Ngai arogwĩka wega gathoni nĩ twagũcokeria ngatho mwathani we ũrĩkagia na gwĩka mũndũ wega na kũmũkinyĩria ũtugi. Ngai twagũthaitha ũtũmenyerere wikendi ĩno mwathani ũrotũgitĩra na makĩria mwathani ũhe ngoro citũ thayũ. Ndahoera mũndũ ũyũ ũthikĩrĩirie ĩtĩkĩra gũtũma one moko make marika thĩ ĩtĩkĩra moime na kĩndũ ciana ciake irwetĩra gũkorwo iciarĩtwo nĩwe na kũrererwo mũciĩ ũcio mwathani na ithuĩ tũrathime tũhe ũtũũro mũraya Ngai ĩkĩra maitho maitũ hinya tũtikanakome toro ta wa gĩkuũ. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen and amen and thank you very much Reverend Ben. Na wothe wakorwo